Mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli thutha wa gwetererwo igoti-inĩ inene mũthenya wa Jumatatũ gũtarĩria ũrĩa andũ atatũ morire mwena wa Kitengela mweri mũhĩtũku ndaigana gwĩkinyia. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ Masengeli kwaga gwĩkinyia mbere wa igoti gũcokia ciũria ici, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte mwena wa thitango makiuga atĩ arahũthĩra gĩturwa gĩake kũnyarara igoti na ithenya-inĩ rĩu agatũma mũnini wa mũnene wa borithi. When courts issue orders, they do not do so as suggestions or pleas to the persons at whom they are directed. Court orders issued ex cathedra are compulsive, peremptory, and expressly binding. Kũringana na president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Faith Odhiambo, augĩte itũmi iria Masengeli akoretwo akĩheana cia kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ citirĩ na mũthingi. Today we laud the court for taking this bold step of finding the acting inspector general guilty of contempt of court and sounding loudly that the court's orders must be obeyed at all times unless set aside, stayed or appealed upon. Nake mũcirithania wa igoti Lawrence Mugambi akĩruta mwerekera wake augĩte Masengeli rĩu egũthitangwo na ihĩtia rĩa kũnyarara igoti, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũnyitanĩire nake. I think when it comes to complying with the court orders, they should also do their duty so that we do not have this kind of situation we're having here. Hamwe na arĩa manyitirwo mĩgwate mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z tarĩki 19 mweri mũhĩtũku nĩ Jamil Longtong, mũrũ wa nyina Aslam Longtong, na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Bob Njagi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.